Amen. Dirikana onani mwathani roshine rwa umothe. Rebora aposto Esther Muthoni aretha igire na daika mirongo ere. Nie jisago waboi wa wajehia. Na nero shine rwega. Rwago koro toge shoka nereria meshie. Rwago koro togeda meshie eroga me. Otorea gai ede tehedere adho da kiria family. Na roshine rwa umothe nya umothe torea kukumenyi thetie. Tuena Bishop Regina Kerago. Odo we kumakure amena wanyere. Okete negeza atuhe weira wake. Dhudha wago koro ahikete nagake no toria mudu akihikaga nagakena no thutha wa ihinda ritakire iraihu agegetigwo ni muthuri wake akiumaga roro uguo miaka meigire gukorwa gitumenyithia miaka gukira o 10 no thutha ucio ni agicokiria agicoka nage kimwamukira oro wega akimwira uka muthuri wakwa tuthina mbere na muturire undu ucio ni undu uraritohera muno andu ndona andu maranyandikira nie ekora dathire na mbere nie agenyonagira view sasa. Karibu sana mami. Asante sana. Mathani arogocho. Jesu itoro kumuhonokia. Amen. Nidakena nigukuona. Amen. Uthakarite otakawaida thiko iria ngumenyete. Amen. Amen. Namitikira wikara kwa Jesu. Amen. Amen. Thank you so much. Goku niku gwake gocho FM. Na nigokiruta the joy andu anyiri. Kuria umire tondu matirato igua. Niguo. No tondu wedungata watika warikia kiugo guku. Amen. Ni joy no tugukinya. Amen. Nigetha nao magikuiguage mario ku. Ndukigeithia muthikiriria. Muthikiriria wito hari ori ihinda riri ugithikiriria radio no ya magegania Jehova Ngai atuhete kanya gatuhe ihinda tariri. Ni ndira gucokeria ngatho ni tondu ni njwe hari ori ni uratega matu. Niguo. Nigetha at least tuhote kwaria wendo wa Ngai. Tondu undu umwe njwe ni kuri na undu ukuigua mwega na ni ugugutethia njitagwo Bishop Regina Kerago ndi na muthuri muthuri umwe ndire neri ni umwe kwa wa mbere ni Jesu acoka kya Patrick Kerago aciarirwo muthuri wakwa agacoka ngarathimwo na ciana cianake ithatu na ticiana nini ni agima riu tondu already tutungataga nao na mena micii. Wow. Ni adwa gima merugamireere. Thank you so much Bishop Regina umete mwena uriko. Nire umete mwena guciarwo gwakwa ndaciarirwo na kuru. Ngirererwo na kuru. Kundu kou ndarutirwo ni kihiko. Nire ndekorire ndi Nyeri. Ngikihika Nyeri to nikuo kwa muthuri wakwa. Mundu mugucemania na ikuru. Tugucemania na ikuru. Andikitwo wira ya farm yeta yari Subukia na atwaraga iria KCC koguo akigeragira kou uguo town ire mwengithie kanitha tondu ndendire Ngai ndi munini muno. Wow. Na ndari na mbeu ya Ngai thiini wakwa na ke agikiona kairitu kega gagithie kanitha na ugikinya handu tukeiguithanirio horo otho kuhika gwakwa kwari thirifani tondu ni uria mundu okaga turi na iritu angi tugithie kanitha mukero muheo rift mugekora ni mutwariro kungi na kumbe mundu ni fatena fatena na tondu ndari mwitigiri muno Ngai ri ndingiendire kwihia ndi gwitu ni kana gukorwo ndi na muthuri na ndi ogwitu ndireita muiritu koguo rira gwathiri oguo ni ndaumanirie na kuhikira hau na kimwe ndi no tuikaranirie no tuikaranie to ndingiacokire gwitu ni ndiehetie na ndi mundu rumi ungi koguo niwe wari wa mbere koguo riu ni ndoni ndaingira rihiaine na kavaherage mehia ndi gwake na ni makore ko cio Bishop mwaka ucio wari wa 1979 nega tene ni miaka meinge ni miaka o karundu koguo ni mwambiriria kihiko riu ni wauma na ikuru wathie Nyeri na mbere athiete Nyeri ri kihiko kiambiriirie ndambire guthie kuu andikitwo farm ini kuu Subukia riu ndathie farm ini iyo ri ni hore witwe ndekorire ni twambiriria mucii tondu andikitwo ta ndereba
na rĩu atwaraga iria kĩrĩa KCC agagĩcoka no ũndũ bani ndĩ kĩhiko-inĩ mũthenya warĩ wa gatatũ ndĩ nyũmba ĩyo rĩu thikũ ya gatatũ rĩ akĩbutwo wĩra abutwo wĩra rĩ gũkĩnina thikũ ĩno ĩngĩ rĩ ngĩona andũ moka hĩndĩ ĩyo nĩ aumagarĩte agathiĩ na kuo gũkĩrĩ andũ a rika rĩake niĩ ndonire andũ moka makĩnjĩra nĩ kũrĩ indo ciĩ nyũmba ĩyo marenda kuoya na nĩ cia farm ti cia mũthuri wakwa rĩu rĩrĩa ndamoririe nĩ irĩkũ kaĩ mũtangĩeterera okay makĩnjĩra nĩ mekũnyonia tondũ nĩ manager wa matũma ngĩkora ndakorire metha yarĩ nyũmba ĩyo tondũ nĩ kwarĩ na metha nĩ ya kambuni ngĩkora gĩtĩ kĩarĩ kũu nĩ gĩa kambuni ũrĩrĩ ahetwo nĩ kambuni nĩ mwatigwo ũguo kwoguo nyũmba yatigirwo ta kĩharo gũtarĩ kĩndũ tiga tũthuburia twĩrĩ tũrĩarĩ natuo na tũthani twĩrĩ ũguo nĩcio ciatigirwo rĩu oka rĩ ngĩmweterera oka rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ kaindo ici ũraregete kũnjĩra ũraregete kũnjĩra indo ici nĩ ciene nĩkĩ akĩnjĩra ndũkamake tondũ rĩrĩ ndireciragia nĩ gũgũthiĩ na ihenya gũkora gũthire kũbutwo wĩra kwoguo rĩ reke njũke ndagĩka wathire gũkomba mattress agĩũka nayo na nĩ ũkũigua ta wateire mbaũ ũigue kwĩrira ngoro ĩyo nĩ yokire mũno mũno kwanza nĩ ndarĩrire nĩ ndarĩrire mũno ndaririkana nĩ ndambĩrĩria mũtũ ndambĩrĩria kĩũndũ itarataũkwo nĩkĩo na rĩu ngĩambĩrĩria kũria rĩu nĩkĩ nĩ ngũhota na ndĩ mũirĩtu mũnini hĩndĩ ĩyo kwoguo rĩu nĩ ndambire ngĩtukanĩrwo ngĩrigwo ũũ nĩ kuga ta ningĩ aragĩte kũnjĩra nĩkĩ no rĩu hĩndĩ ĩrĩa acokire agĩũka rĩ nĩ ndarĩ mũhoi nĩ ndahoire ngĩthaitha ngai ngiugĩra ngai tondũ nĩnjũ nĩ ngwĩhĩtie na ndihota gũthiĩ gwitũ na ndikũrĩra thĩna ũyũ ngĩra ngai ũndeithie mũno tondũ nĩ ndarĩte mwĩhĩtwo na ngai ngĩra ngai nĩ ngenda kũgĩa na bamĩrĩ ĩyo mwathani ngarũgamia kwoguo nĩ ndomĩrĩirie mũno na ngĩra ngai andeithie na ngĩmenya tiwe ndirahikagia indo iria ararĩ nacio ticio ndĩrahikagĩra nĩwe kwoguo nĩ twatigwo nake kwoguo nĩ indo ciathiĩ na nĩ maciakĩrĩ ciene no we arĩ ho kwoguo ndatuire itua no thikũ ĩno ningĩ ngĩrĩ after kiumia kĩmwe agĩũka famu ĩkiuga nĩ marenda nyũmba yao nyũmba rĩu no nginya tũngĩakiumire hau nĩho ndatwarirwo Nyĩrĩ rĩu niĩ ndatwarirwo Nyĩrĩ ngĩgĩthiĩ kwao nĩ kũndũ kũiharũrũka ingĩkora mbui ndakinyire kwao nyitĩte iratũ na moko tondũ ndakĩ nĩ mũirĩtu wa taũni no warigagwo gũkũ nokuo ũkũhika ũngĩanyonire ngiumĩrĩra aciari nyitĩte iratũ cia mĩhangarara na moko tondũ itingĩakinyire kwao kĩanda gĩa kwao no nĩ ndathire rĩu ningĩ ndakinya kwao rĩ ndakorire ndakĩte rĩu kwoguo ngũbũcwo njikare na kĩrĩa mathai rũu wakwa nyũmba ĩmwe no nĩ harĩ gathingi rakĩte ka marebe ka ndoro no karĩ gathingũku kwoguo no wenda kwarĩria mũndũ kwarĩria ũrĩ thĩiniĩ karĩ gathingũku narĩ na gatanda garĩ kũu arĩ kĩmwana kamĩgucũki kwanza rĩu rĩ mwakĩhaica ũrĩrĩ mũkaharũkagacokanĩrĩra kau nĩko rĩu ndakorire ngĩamba ngĩkĩruta gũthinga nyũmba ngĩamba ngĩgĩthinga nyũmba marima marĩa marĩ kuo mũtũrĩre hau watũmire ndĩhingĩre mũthenya ũmwe nyũmba kanyũmba kau ngĩrĩrĩra ngai nĩũĩ nĩkĩ mbere yatuonanĩte nake tondũ ndarĩ mũirĩtu mwega mũno nginya itũra nĩ ndatĩĩtwo nĩ athuri niĩ wa mbere ndiarĩ mũirĩtu mwangangi na nĩũĩ ihinda ritũ nĩ rĩrĩa rĩarĩ na parties cia kĩrĩa cia irĩtu cianake itũra-inĩ kĩĩ andũ nĩ maumagaraga no niĩ ndiarĩ na rũu kwoguo nginya nĩ ndekũrĩkanĩte itũra nginya aciari makahe gĩtĩo nĩ harĩ mwanake mbere yake wanyendaga arĩ wa PC wa Naikuru na agoka na magakorwo me hakuhĩ mũno na baba kwoguo nĩ ta maragia na baba mũno
na agakuhereria muno na akamenyeka kiria arenda mm. na riu ri ni ndacoka uyu niwe ndathii nake ndinathii kwa PC mm. kogwo noguo kaga kaundu ngauga anga kabai kio irio ri anga ni ndahitie ndarora muturio na ndarora kuria kwa PC gwakiri na indo mm. na ndarora gutikiri kindu ingiagire mm. no ni ndaingirire mahoyaini muno ngiambiriria kuhoya ngai tondu thina kwa wari Mwathani ndingienda gugucambithia mm. nyume gukunjokage njirungo magukuria ndenda yeah. ni ndiendaga uguo mm. kwoguo ni ndomiriirie ngitua itua bia kumatha nginya ngai ndi kuu mm. kwoguo twarugaga na nyaciara riko rimwe to gasoka gathi tugagikomaga ni gukwamukira wega we mm. arafu ucoke utane muthuri wako hindi yo ndari wira mm. kuogwo ni unoginya ingitikira guikara turi ici turi ici cia kuku cia muthe to muthe nake ikaraga Nairobi ni agiukaga o mweri agoka na maguta maingi matukanitio maguta na manyama ile feigi marikaigwa hau hayo kana mashukari na nie ngaire akihe kiria ni ta uguurio ndagire naguo ngimenya ici ni cio nguria tuna muthuri wako nginya muthuri wako one wira no ni acokire akiandikwo ni brother yake brother yake arutaga wira wa matatu koguo ni acokire akimwandika matatu ini imwe riu amwandika hau ni ho twambiriirie riu ukiona ari na kindu arainukia kinini tondu no tubeca tunini hinda riu kona ni kwambia kwagira ni kwambiriria kwagira no ni na nie ngitua itua gucoka kwambiriria kurimia ni ndambiriria kurimia na nie ndiarimitie ringi ndathia gwetha kundu gwikahwa ngatua kahwa ngoka na ndiamenyete gutua kahwa andu anyu riu ni mara understand muturire urathira ni ndahithaga ndahithithio ndiameraga kiria ndiragerera ndakirire ki ngira ngai uria wateithirie mami nake gwaka mucii ri katangi ndeithio na nie ngiake wakwa to ni agiakire wake na agiturera na agikiriria maundu maingi ngionaga kwoguo riu ni ndakiririirie mbeca ici muthuri wakwa thiaga akarehe aheo muico wa mweri ni brother yake na nirie ni mirie muthenya umwe ngiigua ni ngwenda kwambiriria gu save nigetha muthuri wakwa nake arigia ngari yake ahurage matatu ta yake ndio uhoro wa fegi kwoguo ni ndekire atiri na ngai ni ateithagia mundu ngai ni ateithagia mundu ndaingirire rungurwo riri karire kau ngienja karima ndenja irima ri ngicoka ngetha mukebe wa koko hindi iyo koko ni yahuthagirwo muno matuku macio ma tene ri ya kibaba ri ya kibaba ngietha ngiona mukebe mwega ngiuka ngenja irima riu ngiwikira na ngicoka ngetha kabati na kiratathi ngioha niyo yatuikire bengi yakwa ndambiriirie ndona kindu arafu ndagiire na ngora kwenda gucive niyo no tungiacamanire nawe unjire nyua cairi ndathiaga ngaikia mukebeini niĩ ni ndaikarire ihinda inene muno muno itari ndagura nguo njeru ndirona iria cia uiritu ndakinyire kugura nguo njeru ndagurire mataneti ndi muritu tondu nguo ici nginyire mire gwikirika ngigura mataneti igiri uge save nigetha muikare ndira save nigetha ndigirire ati ni kuri undu wekika na nigetha riri muthuri wakwa atige gutuika tari tagituika mundu wa tuhumu no family so ngige save we ngiumagiriria mathai ndu ndari mundu muhuthu ni agukaga guikia kiugo I ugacoka nyumba kurira ko tihete mathe tihete makorwo na kaundu kau na ngwiciria no guthukia mathukagia mundu marorekana no niĩ rĩu ndathiaga aria ngathiĩ ngarĩra ngacoka ngathiĩ ngamũria maitũ kwenda ngwĩkĩre atĩa ndaiguaga no ndĩmũthambie nginya magũrũ no nĩgetha areke njikare hau ndia ici cia mũthuriwe save cia mũthuri wakwa kĩu nĩkĩo gĩatũmaga ũkĩũmĩrĩria biũ ngĩũmĩrĩria biũ niĩ ona nginya ngĩtwara tondũ nĩ ndakinyĩra handũ ngĩgĩtuĩka mũritũ na ngĩgĩa mwana wa mbere ngĩciara ithe wa mũthuri wakwa ndamũciara mũthuri ũcio arĩ mwega mũno mũno rĩrĩa aiguire nĩ ndamũciara-rĩ no nete nĩ agĩa mũirĩtu mũciĩ nda
agioka da viaga da gata gidaku hariego kagoikara gamutonga ta mwana na ni kumuthaitha ndiramuthaitha ndakajeheria ha ni getha re Kenya bendie maguta maya arare na safe cia muthuri wakwa kogwo riu nionete muiretu mwega na tondu aciarite imwana ithano ndai na muiretu ri no ni gwakihikite angi mbere yakwa nie ngiumiriria hau gwakinyira handu muthuri wakwa muthenya umwe agiuka akijira hari mundu wiraini wa mwira atiriri ati we gutura wi ngombo ya murwa nyukwa nginya ri kota ni ndirendia ngari iha kota ngigura wirutire wira riri okiri akijira uguo ri ndamuroria ngimwira akijuria ngimuria kwirire mbeca cigana hindi iyo amwirire ngiri mirongo itatu ngiri mirongo itatu milioni ni nyingi nditaraga wambui ndiataraga ndikagwe magerio-ini ma kuruta ndiataraga nii no gucenjia mukebe waihuraga ni waihuraga ndawahecia macingabunja ngacitua noti leke gwiriria njiri uguo muthenya ucio ni rio ndeciririe guthi gutara mbeca ndehingiire kanyumba kau athie wira ngitara ngicita karirini kau ngitara ndatara ciokire ndonire ndina ngiri 22 rire ndonie ndina ngiri 22 ni ndaririre muno tondu nie ta kwina guoko kwa muraika uikagia tondu hindi iyo nomenya ni miaka iri itari ndarora itari ndatara na hwaini acokari ngimuria mundu ria no akwiriri uguo akinjira I kwanza umuthi anjirie ane ndimunengere 25 ithano ri ni wathukumuka ri haga kumuka ri ha riria augire uguo ngimenya riu ha ni ngumuburira hitho ndoi ni sifaga ndathire hwaini ngimwira atige gukoma akiona mundu waingira runguruo riri na kwanza ndi amwira ndukire tondu aikarire ndingiharuka ndingiingira nigetha hote kuiganira nigetha hote kuiganira riu ri ngimwira ndukira kinjuria kari kingiingira rungu ngiumira na mukebe wohetwo na kiratathi ngihora ngimuigira hau ngimwira tatara mbeca ici akinjuria ni kuire angiona ni aretigira ni aroa uguo akandora woire ha ni ciao ngimwira ni savings yakwa ithi nduonaga kuma wahikia nio na ndiri wahikirie ngihaka rendingi maguta mega niwe ndakinyite maguta maria ndehakaga ni maria mararehwo ni muthema gukama ni mo ndehakaga wamenyerete maica mega ndamenyerete meci ikiria maica mega na ndiarite thina mwitu riria ndamwitire hau agitara akinya gatagati ati njira ni cigana ngimwira ni ngiri 22 ndamwira uguo ngimwira riu ndirona ndigitie ngiri ithatu ruciini ndamwirire ati rika uguo I ni nguthie Nairobi kwi muthe ni ndatumite ndugu njega na baitainu tondu wa guikara wega na mukuru na ni ndirarwa ni ndiratwira ni ndiratwa okorwo ni andu ni ndiratwarira irio kahwaini so rira ndamwirire uguo tu akinjira ni ekungua anginye karati na nanjirire na hure thimu Nairobi haria ngutungwo to ni ndiukite Nairobi tugwitu kwari Naikuru riu koguo ithi twari tauni iyo niyo twamenyerete koguo riria twakinyira karati nari anjirire reke twambe tuhure thimu hindi iyo gutiari thimu ici cia moko ni iria cietagwo buthi tugithie buthi-ini kuhura thimu twahura aruta wira kwa muhindi twahura thimu ri nirio yoirwo muthee twaria nake ngimwira muthee ndienda guka ndi na ibata ndienda twaraniri akimaka muno akinjuria kai kuri muntu ukuhitiirie kai kuri mundu ukuhitiirie ngimwira ca ni nii ndirenda twaraniri akinjira maitu nduguka ndukundehe Nairobi ni tondu guthi na kana uthiuruke no nginya thi na mwana ndeke njuke reke hoe rutha na ni wega guthondekaga ndugu na aciari acio na mangihana atia tondu ni ukuhota gucoka kumaariria wega tari baba guo na tari maitu guo ni wega twirutage kumakiragiriria ndu iyo nae ni guka ukiri ni marikinyitwo ni kiundu ya kuga wi muki koguo ni wega kumata uku rimwe ngikona matirĩ na gĩkoro kĩega harĩ we rĩ ta ũkagwo mahoere nĩgetha ũingĩrane nao tondũ kũndũ kũu no nginya ũgĩe na time ya kũingĩrana na andũ acio akũu wathi wĩ mũtumia wĩ mũirĩtu no nginya wethe time kũmatua menyere ĩni tiga gũgwĩthi wĩtuĩte tarĩ wagĩthiĩ tarĩ baba guo na maitũguo tarĩ brothers ciaku wakora andũ ao nĩ andũ erũ matikũĩ
ndiana time now mm. ona mathuka ona makwira atia mm. tu at woka uthondeke relationship now oh yeah ndu niere muthene okire ni ahoire rutha na giuka oka ndamwirire muthe ndirenda uhe ngiri ithatu tono cio ndatigiritie na dikuongerera ndirenda ona magana mere ndirenda igoro ndirenda kuongerera ki akijuria maitu ni thina uriku inaguo cia ki agicoka akijereke ndige kuria itoni ngui ndungijitie mbeca uguo arokire tene muno agithira kiria tauni agithie bengi yake ya kahua na akibitira ngiri ithatu akindehera na cituranire iria 22 na ici ithatu nginengera muthuri wakwa muthuri wakwa athie aneirwo ngari ni mundu ucio ngari ya brother yake agitigana nayo agiukana akiambia yake waini niye na hanie guciarwo ringi nyonete muthuri wakwa okite na ngari ya brother yake na ni yake na tigukomba tukigira na kana gakwa tukihoya ngira ngai thengi muturie ni uguthi na mbere rucine ri ngimuharereria kiambiririe athia mbiririe wira reke nguru ndu munene twakinya kari maini kari ha ri ngari ire gaguthie ngimuria kai ngari yathuka akinjira cani betru yathira na tutiri ona ndururu ona mwenyu riu ndigetie kana we na we wetirio ciganiire na ndetirie ciganiire ngimuria betru riu ngienda ki tungiona ona okorwo ni magana meri no ithi wira ngithie riu kwa mutumia ndarutaga wira wa gutua kahwa ari hau ngimuthire nginya gutua magana matatu angobithie kabandutira wira kana ni ngucoka ndimurihe mutumia ucio akihe magana matatu ngirera muthuri wakwa agitengera akigura betru na kabuyu agiuka agikira ngari igithi wira yathi wira hwaini ri ndacokeirie ngatho to muthuri wakwa kana mbeca atakunengera muru wa nyina amen ni niĩ ngwambĩrĩria kũiga cia muthuri wakwa na nĩonire no ũhote kũiga na nĩonire no ũhote kũiga na nĩ mabiũ andehagĩra ngaiga na ndũrathiĩ ũkĩraga andũ ngari ĩno nĩ ndĩragũrire aca kwanza kĩu nĩkĩ ona gũtirĩ mũndũ ona mũthe ithe wao ndamenyire ngari ĩyo ũrĩa yagũrirwo niĩ ndietĩkĩrire kwĩra mũndũ muthuri wakwa wiki nowe wamenyete ũrĩa ngari ĩyo yagũrĩka rĩu rĩu akĩambĩrĩria kũruta wĩra bado no ndĩraigua nĩ ndĩrenda kũrũgama na mũciĩ wakwa gũikaraikara ngĩigua nĩ ndagĩa ndengi ngĩciara kĩmwana ona kĩaha ya kerĩ twĩna kĩo haha nĩkĩo kĩnguire kĩa ndehe gũkũ nĩgwe ndagĩire ngĩona nĩ ndagĩa imwana rĩu ici igĩrĩ ngĩmenya nĩ ngwĩbanga wega okorwo nĩ kwa mĩgũnda ti mĩnene andũ makanagĩrĩra hamwe muthenya ũmwe ndithembe ĩmwe muthĩ yagĩtuo yagĩtũtwara Nyandarua gũtuonia indo ciake kũrĩa arĩ kamũgũnda father in law agĩthiĩ agĩtuonia tũmĩgũnda twake twarĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu na kũu Bondo twathiĩ aya angĩ makĩrĩa mbũri nyama meciria makwa marigagwo atĩrĩrĩ na mũgũnda hĩndĩ ĩyo nĩgĩka ithathatũ na nĩ kĩeni gĩtarĩ kĩndũ no neighbors ni marimite bebe ukarigwa niki guku gutari kuri na mahua mangi mahandagwo Nyandarua reke ngwire ni ndiahotire kuri abu ndacokire guthie kumatiga githi kwa neighbors kumeria wetha ndugu tondu kuma ndagikio ndatua o mugunda ni ngwitia muthene ni matiri ukaga kurora ke ni gitari kindu twacoka ndaririe na muthengi murahe mugunda ucio nini muthi akijuria nawe muhiki munini uthi ukarime kieni kwanza andu enyiri uhoro wa kieni ndakorie language yo gwitagwo na nakuu ni kieni ngamera kieni ni kundu gutari magu no moi na kuu gwitagwo kieni ngimuna nie ni guthio no koro ndithiaga ngaikara ri ndiri maganga coka muthi ndake mutindikire agitikira na ngithi ngiambiria kurima Nyahururu ngirima mwaka wa mbere ika ng'ima na ĩkĩhe mbembe ona okorwo ndĩaheire nyingĩ nĩ gĩtira rĩ nĩ aheire mboco na minji icio kwanza ndekĩirie rori ngĩũka kwenderia o itũra rĩu rĩakwa kwa muthuri wakwa ngĩenderia andũ ga center ke hau ngĩcoka rĩu mwaka ũyũ ũngĩ ngĩhota kũrĩma ĩka igĩrĩ ngĩthiĩ ũguo ngĩrĩma ithatũ he ngĩgetha mbembe ciarĩ nyingĩ mũno ngĩtua itua rĩa gwaka
muthuri wakwa bado ri ni ndiramuringiria ndona tondu no wega mundu no menyaga mundu wake ngi menya muthuri wakwa ni ngumuteithia twethe indo tondu ngai ni andeithia ni ngumuteithia twoke muci na twethe indo oh yes nirio ndathire ngiaka mucie nyumba ya bao ya rumu ithatu ngicoka akiona ni njikarire tondu ndahandire ngirima ngithandurithia mbembe ngiambiria ona kou kieni ndiona kou hindi iyo nguite mwana uri uyu wa keri nake uria mukuru ri ngatigira riu mathainro kwoguo riu ndi kuu ni ndaikarangiri akiuka kundora akorie ni njakire mucii akinduria ngai koroka agwaka ngimwira handu ha gutura hoyaga kwene gwa kurara ndoka kurima ri ni kwanza ndatua itua nguikara guku reke twethe indo Wow. Akije ni ukuhota guikara guku ngimwira ii. Indo iria ndinona guku nigetha hote gugu support. Wow. Nirio atuire itua ndakoma ndagurire kama mattress ndakomaga thina mwana wakwa. Ngura kajiko, gastovu na gathi. Mai twagiraga kithaka. Na akijuri muturi uyu ni uguikara ngimwira ii. To ni ndirenda gwaka muci. Nirio acokire akingirira mwana ucio ngi akingirira kinguira indo na gakari karia gaitu akindehera nio ndambiririe guikara Nyandarua riu enyiri uri we ndirendwo athii na mbere na kuruta wira nigetha tuonganiriria ainuka na kindu na ni ngakorwo ndi kindu njethete nau niho riu mbeca ri ikiambiriria kuingira Riu mbeca itia tuikire thina kuri ithue ringi maundu ni mabia kwagira ni mabiriria kwagira kwagira muno kwanza riu we ni ara ndu ni athondekete customer na ngari iria ingi ya mbere koguo ni arutaga wira muno mbeca ikiambiriria kuingira hau ni ho thina waingirira mbeca ciaingira thina waingirira niki na reke nguire toria mandiko marauga ati matuko ni makurigiriria andu matuika edi mbeca ega ni negathi andu ni memenyereri twari kindu giki gitwa mbeca ni njega no ni iguthukie family njega mbeca ni irabatara kumenyererwo muno ni njega to tutingihota guikara tutari na mbeca na ni cio itumaga tukire utuku na twambiririe guthi no mbeca ni ikubatara cigwo mubango-ini wa ngai ni kwenda ihoerwo muno mbeca tondu kihiko na mbeca ni kubatara ngai akorwo aingirire muno agiire mbeca ni ndimenyaga ndaimono kuria ciaumire agia mbeca muthuri wakwa akigaruruka mbeca ciaingira muhuko muthuri wakwa akiambiriria kunywa ndanyuaga asha Bere turari athina na thina wikihite muthuri wakwa ni atigite njohi fiu atigite ari mwanake tondu ni ona ndoka ni kiria nigetha ndimwitikire ri ino na riu ni onaga ukairitu gaka ni ka ngai koguo maundu mamwe ni atigite nginya thigara nyuaga gatiga muthuri wakwa mbeca riria ciaingirire agarurukire ndaguka na ndarwa muthuri wakwa muico wa mweri akiaga kuinukaga muico wa mweri muthuri wakwa undu ngi naguo wa mutoririe andu aja andu aya andu aya Nabia kumona riu ambiriria na ori ni tamamwethaga tondu wa mbeca ci haha ri umwe mwena uyu ni arenda kuruma muhuko wa mwena uyu na wa mwena uyu na ni mafie ni atahirwo gwiciria yake ri ndaimono ya twetereire hau ori waka mucii waiga riu maundu ni magira iko igera tumia ni kuri ndaimono itumaga thutha koguo na no wego no ngikona maundu gwaku memega mabia kwagira hoya hoya ono ngikona waheo muthuri mwega hoya ona riria muona riu murathi nginya holiday o ya murathi hamwe ndu hoya na kuu nja shaitani no arebanga na njira utaka amenya uria kavanirio eni ni maundu makiambiriria kurito na ni riria twauma thina-ini ugikinya handu muthuri wakwa riu ri atuikire mukari kiundu ni reke ngure ni ingionire muthuri wakwa ngai na ina mwiri wothe ngiambiriria kugia nginya na fia yake tondu hari undu umwe wikaga thina wakwa ni nginya umuthi ni nyendete muthuri wakwa muno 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 na wendo uria utari uhinga na nikionariria atari kindu
tondu wa wendo ria ndari naguo nake ingehotire kumutiga kugo niguo akikite wendo thini wakwa wendo wari munene muno nginyo muthi ni nyendete muthuri wakwa muno na ni gutire undu itangika ni muthuri wakwa wa mwake wa mugurira ngari wa kanyumba na he andu ndona makiuga atiriri ai ndingiakira mundu angi makaiga riu nie naje ati airitu methaga mundu uria wakite nyumba kaiganira niguo mendaga na ni ihinda riri niguo kurathi ni ngoretwo ngeriria nginya airitu ngariria nginya atumia ni ngoretwo na micemanio minene ya atumia ngimathaitha tu metikire na ni gitumi kianjike uguo hari kiria thiini wa Genesis ri kiambiriria ri kiugo ni kiugite thiini wa kiambiriria ithatu ri kiugo kiugite ati nake Ngai akiona ti wega mundu aikare wiki na uria kiugite kiugite atiriri ke ndimumbire mumute muteithia kiugo kiu giatonyete hakiri-ini ciakwa nie ngeona ndi muteithia no ti muteithio ningiona thimo noguo twiraga that one mutumia ria mugi ya riu ni ndetuite nie ndi muteithia wake ndiri muteithio tondu niguo Ngai agituitire koguo nie ndathiite guteithia kirago wako eruga na riu ni aruga mani ambia maundu riu ni ambiriria maundu mahiu hai wa muona wa inaina ukarigaga ukana nowe maundu mahiu atondu atwikire mukaria guko ona nginya guko guthania guko guthai mundu tari akuguthai ukariga nowe to ni wataukagwo kona hatiwe arafu ni undu wa kumenya Ngai ri undu ucio ni wandeithirie muno gukorwo mutumia ni oi Ngai na ningithaitha atumia ni tumenye Ngai nigetha tumenyage maundu magicenjia na magithuka na tukamenya ni shaitani nie ndionire muthuri wakwa ndonire kwina ngoma kwina daimono iukite na giki ni kigeranio ndaingira na ihinda riu ndaigua giki ni kigeranio riu ndaingira na nigiguthukia na to ni ndariire mwihitwo ati ngikagia family ni ningaru ninga rugamia family yo no nginya ngeka juchini ndie family yakwa ni ikara wega uguo niguo ndehitaga ni ndi muiritu ni ni ndeuraga ni ndauga muthuri wakwa gaikaraga wega koguo ndari no ndu ndaugaga thiini wakwa no reke ngwire kigeranio kiu ni ndageririo muthuri wakwa kiambiririe riu guikaraga gugikinya handu na nie ndiramenya niki kia mucenjia nginya niambiriria kunywa maundu maya mahikithie ciragia nie ngiikara riu muthenya umwe njukite ri kwao ri kwari na occasion yari kuo nirio muiru wakwa umwe njirire andorire akimenya uyu tondu endete muthuri we uguo ndamenyaga uria guthiaga guku ajitira hu akija nui ni acio makugeithia ngimuria karia ithe ni no andu ndareherwo ngeithia na indo na muthuri wakwa wa marehe ndi mageithie akijira cio ni muiruguo wahikanireirio na nduri no reke nguire nui ndagwire thi ngiringika ndweciragia ndu toci ndiacukeire muthuri wakwa uguo ndaigure thi ta yathira no njira andu nda ndagwire muthuri wakwa agitwo na kuu ati ni ngwire ki matiwe ni ki oka ri na ndaramenya ni ki gitumire ningi ke ri ndatua kuhinguria maitho ndamuona no oratha ikagwa ringi oi mara ndukaringi karia keri ndaramenya ni ki ngiukira hau ndamwirire he ofi ya njoke onyahururu icio tukaririria nake na kuu kumbe nikio nginya riri atainukaga ni agiire na mutumia ungi na nie ndiui uri hakuhi muno mwara kungira tondu riu andu ena wara nie ndu ndi na wara nie ni mucindiraka no uri okite na wara na ni aramenya ni muthuri we na mutumia koguo arahuthira wara ni reke nguire he nie ndacoka mucii ri ukiambia gwiciria ni ati uguo ndaigua no ni ndanyiti ni ndehagiire undu tondu ni ndekoraga ni mwona ni nguire ika ithatha tuithia ni mete ni irarema ni ndari ndutite wira ngarima ng'ombe ngarima ng'ombe itukiria nyandarwa ri ng'ombe ciakwa mwaka wa 19
86 nicio cio ete gikombe wow kia nyandaru wa show wari na kio vio ndathambagia ngombe ciakwa ta mundu wow ndarimite andu ni marehagwo kuma kiria jaya kiria kuma ginya makauma kia bu makauma kuria kungiguka kuyonera ngombe urithi wow mundu uhotete kurithia nyandarwa kundu kwaraga na akahota gusurvive no koya gikombe kia show koya gikombe kia show ona nyiri ni ndehete show leke guire kogwo ni ndehotorete gwaka mucii ihinda riu muthuri wakwa ri maundu ni mathi ugwo na riu ni ndamenya uri ekaga ngoro thiini wakwa ni ndakinyira handu nginya kugwaga mugunda desi iria ngathiruka tathana ni ndarimaga kurima na moko makwa na ti andu a wira okorwo ni ngwetha andu a wira tukurima nao no ngoro yakwa ni ambiriirie kuhana tira thii thi no ngiingira mahoya-ini na nikio ndutaga atumia kuhoya okorwo kuri kindu thino nii nyendete ni mahoya mahoya no macenje na no maru kure irima amen ngiingira mahoya-ini nii ndathiaga kirima gitagwo kiria kia miningai miningai creator kundu gwetagwo cave ngathiä ngehingä kuita kå itaga kå rä a ngaikara kå u ngahoya kå hoera hä ndä ä yo nguä te mbica ya mwendo å yå wakwo gwä two kä ragwo ndamä igagä rä ra kä higa igå rå ngera ngai å yå nä må thuri wakwa mwathani na niä nä å ä ndi oä må ndå rå mä å ngä na rä u nä akinya handå aga gå kå rana kå rä a tumä te nake mwathani nowe å ngä må thondeka eheria kä rä a kä må thå kä tie niä ndahoyaga ehererio kä rä a kä må thå kä tie to nä ndamenyaga kå rä kä ndå gä a thå kia må thå nä wataå kä two na nä kä o nä ngå thaitha atumia wona må thuri agarå rå ka tiga gå tinda å gä cindana nake ingä ra mahoya ndå gathiä onake nä arathiä nani nä tondå harä gå tindaga rä ngä nä må ratinda må gä yani ndå gå rä gå ikia må ndå gå ikia må ndå nä å ratinda å kä mwä ra ona ndå nyenda na rä u rä mandä ko maraugua gå cocera marakara rä rä a å racocera marakara na rä ngä må ndå å yå nä wakå rakara tarä u må thuri wakwa arä må rakari må no arabu kä ndå kä ngä rä korwo wä må ndå ngoro yaku ndå raringä rä rio kå rekera må ndå må rekagä re tondå onawe ndå rä perfect gå tä må ndå ona å mwe thä no arä må raika ona araika tå tikä igua maumire igå rå magä å ka thä na makä hia araika na magä ciara rä u rä twambä rä ria gå tuanä ra rä na nä kä å rona nä gå thå kä te må kå ingä ra hau mwambä rä rie gå cindana na gå tirä må ndå ona å mwe å rathi kwä ngai rä u må rarwa na mwä rä na thakame niä ndatuire itua ndikå rwa na må thuri wakwa na mwä rä na thakame gå ingä ra mahoya-inä na mbara yakwa nä kå hotanwo mahoya-inä ndathiaga ngabastithi kå bote na hä ndä ä yo ndä na twana no å rarä ma na no ndä rarä ma ndatiga ndebangaga mbåi ndebangaga nä ndä rarä ma na gå tirä å ndå gwakwa ona gå tirä må ndå anauma thome akanjära nä ndateire må ciä tondå nä ndamenyaga no nginya ndä bange na njoke ndåe mbara ya kä ro kä roho tondå nä ndamenya mbara ä no nä ya kä roho na ingä thaitha atumia nä tå coke nä tå tige ndeto nyingä nä tå tige tiga gå thiä gwetha kä rä ra kå ngä niä hä ndä ä yo niä nginya nä ndatigä te å rata wa atumia tondå ndiendaga megå kwä ra må thuri waku arabu ndå ngä ä nä ä neighbors matiamenyaga må thuri wakwa å rä ekaga neighbors må thä å må ndå maheaga ndeto thä neighbors niä matiamenyaga na ngwä re må thenya må gwakinyä re må thuri wakwa agä å ka na må tumia å rä å o nyandarwa nyå mba ä yo ndagiä kire ngä aka mwathani andeheire makinyire kä ndå tha ithano andeherarä rita rä a mbere kå må rehe må ciä nä å rataraa må kuä te amå rutä te o kå rä a amå rehe ithä ä ndå ona nä gå thå kire biå ithä gå tigä thå kire ndathiä kå hingå ra kä hingo ndonire må ndå nä auma acoka må rango mwena å yå kumbä nä må ndå wake arahingå rä ra makiuma ndä rakwä ra ndeoneire maå ndå itarä ndona makä ingä ra nyå mba metha-inä
akimukisira metha ine ngionaga gwakwa maumire onyere moka nyandaro ndokuya fanga ona hanini ona hanini ona diari na mesiri ati ni kuya gofanga kana gukahiria kana ithanoa na kaliko kare kanja my god ndija hiuhetie mai noreke nguire tigo guo gisoka ngiro ni uramenya uyu nu ono ni wakwa eu ni ngike uria nji gwenda gwika gisoka ngiro ni mararia ndaingirire riko ukiruga ngiru ndathire ngiona to ni thaithano cio tuku ndi hota kuruga thaicio na ndokororia sube ndi ngikira othe ndikuri irio cia dishi ndaigiire ciana ciakwa cia gukua irio cio ni cio ndondoririe ngihiuhia to no cio tungihiuhia wega ngimekirira ngimatwarira reke nguire irio iria riria ciarorire ndo itigukiumbika wega ndoririe kana ni ciana ndiratwarira irio ngiguthwo nacio ni urio ungianyonire no gusetwo jike irio irio oh mwathani ngirona no nginya mari ndaingirire mugunda thathita ciotuko matharu ngiuka ngiuka ngika ati ngiruga no ndirarira ngiruga ngicoka ngiambiria guthonga ngima ngitua kureha ndaigurire ndeto ukahaona irio icio tutikuria oh god ngirwo njare uriri ngimwira nu uyu uriri eni ngimwira nu uyu uriri wakwa uikaraga wi mwari na tondu wa gitio kiria nguhete ni ndingiku ni ndiramenya uyu guku no uriri ti mwari ona rio tari kuo uriri ni njaraga ngikirwo twerekerie erekierio uyu kuria arakoma uriri rumu ni iriku ngigitwara mutumia ucio rumu yako ngikirwo riu akoma guku ithuo ithuothe kana ukome haria maguru-ini no guti mundu urehera guku turakoma guku ithuothe nie ni ndakiigirwo undu ucio ni wandituhira ningi matiga rumu na ni tondu ni ndoi ingihitia aume hau ni akuhura na tigire ndahinga riu ngiuma ngithie riu nie ndakomire nja ngikorwo ndariganirwo ni cabi cia riko ningi akomete riko no korwo kari kanini muno koguo ndakomire rungu rwa ikumbi na hindi iyo nithamirie ciana ciakwa ndimatwarire kwa mutumia murata wakwa matikone giki ndiendire mamenye ni uyu ndamerire atari hari handu turathii na baba wanyu ngimatwara ndingienire mone ithe ndukumera thoguo aca ona ndamerie mokire na anti ruciinä-rä ona ucio ndatwarä-ire ciana ndamenyire ndamwä-rie njikarä-ria ciana iciä baba wao nä oka harä handå arenda tå kinye athi ciana ciararire ndacokire gå cigä ra rå ciinä må thenya å cio na itiathire cukuru niä ngä gä ra ciana ciakwa na waya mokä rire ndä harä a rungu rwa ndakomire rungu rwa ikumbi makumbi makå rä a makagwo marä igå rå na nä ho kä rä a ngui yakwa yakomaga wakä rä ri gå gä kä angä å kä ra ngä mahiå hä ria maä ngä rå matirethamba makä ingä ra ngari o ä rä a nä nä ngari ä rä kå ä rä a ndacäbagä ra ndarä agå re hä ndä ä yo nä twacenjetie tå kagå ra nene ndå å cio nä må ritå reke tå ikä rie hanini twä cå ranie kana no tå hote kana nä banga tå ngä nora kana nä maä tå ngä hiå hia nä akå hete nene må no makä ria ngai twarokå ram reke twambete rå gia ithanä tondå nä tha ithatå na ndagä ka ithatå tå gä coka no tå gå thiä na mbere nä getha tå rä kä rä ria atumia nä njå rä u marahihia kå hihia ndingä koguo niä wakwa ndingä niä njä tagä wambaiwa wa njä hia twä na Bishop Regina kä rä rangå nä tå gå coka thäaka inda gatarä kå raihu.